tawaikara ireria maote makwa ireria Ngai another cia kumwati nyeterera niguo ndikagwe. Yes, Jesus. Yes, Lord. Kwaya inama nyetagirira nindikagwe tere huo kanyo Ngai numia na guoko gwaku gwitha ndereria mawoje makwa kandirike mwathi wa Ngai acia kumwathi iterera niguo ndikagwe. Yes, Lord. Terera tu Ngai. Hallelujah. Ile bosi la bosande. Hey. Anero lere daga miaramano ekelio ayawe kawaku moreke niedikagwe. Yes, Lord. Irereria tu Ngai. Hallelujah. Nada cia kumwathi iterera niguo ndikagwe. Shikelele bosea shikelele bosandelele bosea. Yes, Lord. We worship you tonight, oh God. Jitiako manogana materera yugo yaku gaile kiama otoro twara naganani. Yes, Jesus. Irereria tu Ngai. Irereria tu makamwagani. Yes, Jesus. Hallelujah. Terera tu dikagwe Ngai. Shekelelele bosaya. Yes, Lord, I worship your name. Ni terera tu mwagani to dikagwe. We glorify your name, everlasting Father. Hallelujah. Irereria mawote makwa ukadirike mwathi wakwa irika nada cia kumwathi terera niguo ndika. Yes, Lord. Nyiterera tu mwathani tutikagwe. Nyiterera tu Ngai wa Isiraeli nigetha tutikagwe mwathani. Hallelujah. We worship your name, Jesus. We glorify your name. Thank you, Jesus. Thank you, everlasting God, because of your mercies which are new every morning. We appreciate thy faithfulness, O God. We appreciate your love. We appreciate your presence, King Jesus. There is no one who is like you. There is no one who can be compared with you. Lord, we give you all the glory. We give you all the honor. I am is your name. I am is your beautiful name. We glorify your name tonight because of your love, oh God. Oh, yes. You have been our Father, our refuge in times of need. Umekuwa mwaminifu, umekuwa Mungu mwema pamoja nasi, Mungu wa rehema.
Tunaomba msamaha wa dhambi, tukikulilia ukatusamee, ukakumbuke neema yako Bwana. Katusamee dhambi na makosa ile ambayo inatutenganisha na wewe, Mungu mtakatifu. Nasema uinuliwe, upewe sifa, maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, jina lako lihimidiwe. Thegio Mwathani tondu gutire Ngai ungi tungiganania nawe. We utoraga toria utoraga, we Ngai mende na mende miturire-ini itu Mwathani. Nitukuonete ugitwika wega, nitukuonete ugitwarana hamwe na ithuĩ. Nitukuonete ugicanjamũra ngoro citũ, nitukuonete ugituririkana Jesu mũrũ wa Ngai. Nitukuonete ugituiguithia wega, nitukuonete ugituhe tha ciaku Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ tondũ nĩtumagarĩte na tũgacoka Mwathani. Nĩũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ ng'endo-inĩ citũ iria ciothe tũthiĩte Jesu mũrũ wa Ngai. Na Ngai wa muoyo nĩũtũgitĩrĩte mĩguĩ yothe Ngai ĩrĩa tũkoretwo tũgĩikĩrio. We munangi wa mĩguĩ itũ nĩũtunangĩire na tũkarũgama Mwathani. Ngai wa Israeli tiga ũrarĩ mwena witũ, thũ citũ ingĩratũmeririe o twĩ muoyo. No tiga nĩwe ũrarĩ mwena witũ, ũratũgitĩra na ũratũhitha Mwathani. Nĩkĩo twĩna ngatho tũgĩkwĩra nĩ wega. Waini wa ũmũthĩ nĩtũrenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩngĩ, nĩgetha tũke nja-inĩ ciaku tũkũgoce na tũkũgane na tuge ũrĩa wĩ mwega, na tuge mawĩko maku ũrĩa me ma tene na tene, na tuge tha ciaku ũrĩa werũhagia o mũthenya nĩ tondũ ithuĩ nĩ ũtwerũhĩirie. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩrokumio. Waini wa ũmũthĩ twerekereria tha-inĩ icio ciaku Jesu mũrũ wa Ngai. Thengio tondu wa gututuga tugoka nja-inĩ ciaku Muthamaki mwega, nĩ tondũ mũndũ wothe wĩ nja-inĩ ciaku ndũngĩmũhĩtũka ũguo, ndũngĩmũhĩtũka agĩgwĩtaga, ndũngĩmũhĩtũka ndũngĩthiĩ ũguo kĩigua kayũ gake. Na nĩkĩo tũgũkũgoca na tũgũkumia Jesu witũ. Waini wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ tuoka Muthamaki mwega, tũrenda kwĩneana moko-inĩ maku tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno Mwathani. We nĩwe kĩambĩrĩria kĩayo tondũ nĩwe wamĩheanire Muthamaki Ngai. No kiugo na kwĩna ruo na kwĩna maithori no kũrĩ na mwĩhoko, ona kũrĩ ona nguraro na tũtihĩtio mũno no kũrĩ na mwĩhoko Jesu mũrũ wa Ngai. Rũciũ nĩ tũgũgũtĩĩa na tuge nĩ wega nĩ tondũ wa mwĩhoko Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ ndwatũtigirie ũguo Jesu kĩambata Calvary, no nĩ watũtigĩire mũteithia na nĩwe Roho Mũtheru. Rĩu Roho Mũtheru mũrata witũ ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ haha hamwe na ithuĩ. Kiugo gĩaku kĩrauga hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magacemania nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Mwathani nĩ ũgakorwo wĩ hamwe nao. Rĩu Ngai wa Isiraeli nĩ tũcemanĩtie tũrĩ erĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo gwaku Ngai kũgĩa hamwe na ithuĩ ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Ngai wa muoyo nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mwĩroreri witũ kana mũndũ wothe ũrĩa ũrĩrorera video ĩno Ngai wa Isiraeli. Ĩtĩkĩra kũmũtuga na ũtugi wa magegania na ĩtĩkĩra kũmwerũhĩria mwĩhoko Ngai. We tondũ no tũgweterere mũno gũkĩra gũkĩa kwa rũcinĩ, no tũgweterere mũno gũkĩra ũrĩa arangĩri metagĩrĩra gũkĩa kwa rũcinĩ, ona no tũkũnyotere mũno gũkĩra ũrĩa thwariga cinyotagĩra maĩ werũ-inĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩa tũnyotoraga, wĩ Ngai ũrĩa tũtuaga kĩndũ, wĩ Ngai ũrĩa ũtũheaga kĩene, wĩ Ngai ũrĩa ũtũheaga riri, wĩ Ngai ũrĩa ũtũthakaragia, wĩ Ngai ũrĩa twĩoyagĩra ũgatũthambia ũkauga aya nĩ akwa. Wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, wĩ Ngai ũrĩa ũrũaga mbara citũ ona hĩndĩ ĩrĩa tũtekũmenya nĩ kũrĩ na mbara, wĩ Ngai ũrĩa tũtegũraga kana Ngai wa muoyo ũgategũra mĩtego itũ, wĩ Ngai ũrĩa tũrutaga gĩtere-Ngai-inĩ kĩa mũtegi Jesu mwega, wĩ Ngai ũrĩa wanarega na ithuĩ Ngai ona gũkĩte huhũkanio nyingĩ, wĩ Ngai ũrĩa wanarega na ithuĩ ona kwĩna kĩeha kĩnene Muthamaki Ngai, wĩ Ngai ũrĩa wanarega na ithuĩ ũrĩa ugaga aya nĩ akwa, wĩ Ngai ũrĩa wanatwerũhĩria hinya na mwĩhoko Ngai, wĩ Ngai ũrĩa wanahonia ngoro citũ, wĩ Ngai ũrĩa ũhonagia nguraro citũ Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ũira atĩ we wĩ Ngai ũrĩa ũtahotagwo. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai witũ thũ citũ ciatwambĩra mĩtego, we nĩ ũkaga ũkamĩambũra na ũgatũkua kĩndaya ũgathiĩ na ithuĩ. Wĩ Ngai tũngĩhoka mũno rũcinĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mwathani nĩ twerekereria moko-inĩ maku. Ngai wa muoyo twahoya Ngai kũhũthĩrwo nĩwe, twahoya gũtambũrũkĩrio tha ciaku Jesu mũrũ wa Ngai, twahoya kũhorohio nĩwe Ngai kũrĩa kwĩna mehia, twahoya Ngai kũiguĩrwo tha nĩwe, twahoya gũteithio nĩwe, twahoya kuoherwo nĩwe, twahoya kuoywo rĩngĩ na igũrũ Ngai, twahoya Ngai gũthamakĩrwo nĩwe Jesu mwega, twahoya kũheo hinya mwerũ Ngai wa muoyo, twahoya Ngai gũkorwo gwaku gũtwarane hamwe na ithuĩ.
Aini wa umothe kwena mundu we haha na ni arwarite muno Ngai. Kwena mundu we haha urakorera ni ndu wa kwaga ciana Mwathani. Kwena mundu we haha urakorera ni kwaga nginya giikaro Jesu witu. Kwena mundu urakorera ni tondu nginya wa ciana ciake Mwathani. Etekera gutuiguira tha, etekera gutuhonia, etekera gutuhe mwihoko ringi, etekera Mwathani gureka tukurore tu wewe wiki we twaragwo ni hinya tukirwo ni hinya. Ni twagutia Mwathani. Ngai kwe mundu ngoro yake raigua ni kinyite muico ni tondu nginya woria nyararithitio muthamaki Ngai, ni tondu woria na turanja-ini ciaku na no kuona arona ta mbara cingiire Mwathani. Etekera kumuturira ruirigo rwa thakame ya Jesu, etekera kumuhumbira na mathagu maku Mwathani. Etekera Ngai kumwariria wega waku Ngai, nario itu ria wega riromwarira rirotwarana nake Jesu mwega. Ni twagutia tondu wi Ngai, kwambararia tondu gutire Ngai ukihana tawe. Igoro na tha ni kuikaine ati gutire Ngai ukihana tawe. Uhonagia ngoro citu, kahonia mirimu itu, we tumagiriria ugatuninira kieha. We Ngai ugagatiguo riria thu citu ciatunyarira, riria ciacokanirira nigetha tuthire Ngai ukaugatiiguo. Riria twacokanĩrĩrwo nĩ thũ citũ cikauga tũhare ũkauga tiguo Ngai. Nĩtwagũtĩa Mwathani, gũtirĩ Ngai ũkĩũhana tawe. Hwainĩ wa ũmũthĩ nĩtwanyiha mũno, na rĩu Ngai twagarũra nyũmba ĩno ĩtige gũtuĩka nyũmba, tuĩtuĩke kĩgongona gĩaku. O kĩgongona-inĩ kĩu gĩaku kĩrĩa twaragĩrĩrio nĩ thakame ya Jesu, kĩgongona gĩaku kĩrĩa kĩaragia wega igũrũ ritũ, o ta ũrĩa thakame ya Jesu Kristo yaragia wega igũrũ ritũ gũkĩra thakame ya Habili. Twagutia Mwathani na twakugoca. Ritwa riaku rikumio, ritwa riaku rigocwo. We uturaga tene na tene. Tukiambiriria mbaniriria hamwe na ithuĩ, utwarane hamwe na ithuĩ Jesu mwega. Riria turirikia tabarĩra ĩno Ngai nĩ turikugoca na tuge nĩ wega. Roho waku Ngai arokorwo igũrũ ritũ, arotutetera, aroturũĩrĩra, arotweruhiria tha ciaku Mwathani. Twagutia na twakwambararia ithe witũ nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Lord, we worship your name. Thank you, Jesus. Thank you. Mwathani Jesu arogocwo. Welcome aria mũgũka thĩinĩ wa tabarĩra ĩno kana arĩa mwĩkuo. Mwathani amũrathime nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tabarĩra ĩtagwo mwĩhoko nguraro-inĩ, yukaga o mũthenya wa Monday kuma thaa 2 nginya thaa 3, na muthenya wa Thursday kuma thaa 2 nginya thaa 3. Na muthenya wa umuthi na rĩu no twacererwo hanini, na nĩ tũkũhoya kũrekerwo nĩ tondũ wa gũcererwo, no nĩ tũramenya nĩ kũrĩ ũndũ Ngai arorete gwĩka nĩ tondũ wa tha ciake. Ngũmũnyita ũgeni na ndĩmwĩre atĩ Ngai nĩ ahonagia nguraro, na Ngai nĩ ateithagia mũndũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ amwĩhoka, tondũ we wiki tu nowe tũngĩhota kwĩhoka, na nĩ egũtũnyitĩrĩra nĩgetha tũtikagwe. Sara nĩ gwenda ũgeithia andũ aya nĩgetha twambĩrĩrie tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũkũgoca Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe hinya na gũtũhe mwĩhoko na gũtũhe gĩkeno nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Amen. Ndamugeithia inyuothe eroreri aitũ na ndamunyita ũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Sara Tito, na makĩria macio mothe ndĩ mũhonoku, na Jesu nĩ atuĩkĩte mũrĩithi thĩinĩ wa ngoro yakwa. Karibuni sana. Yes. You are welcome. Nĩ ndona mathaa maitũ ta mathiangĩte hanini. Ndenda twarie kiugo kĩa Ngai na njĩra nini mũthenya wa ũmũthĩ. Tabarĩra ĩtagwo mwĩhoko nguraro-inĩ. Nĩ tũkũmũthaitha mũthiĩ na mbere na gũsubscribe to our YouTube channel, to our Facebook pages, Kate Jijo Official, na nĩgetha tũkarathimwo hamwe na inyuĩ. Na tabarĩra ĩno nĩ kũngenia mũno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ wa mawĩra marĩa njiguĩte, na tondũ ũrĩa nyonete Ngai agĩka wega, ngona Ngai akĩhonia andũ, ngona Ngai agĩka andũ wega, ngona Ngai agĩcokanĩrĩria andũ. Ũndũ ũcio ũkahe hinya mũingĩ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egũkũhũrĩra thimũ akwĩre mwana wakwa ararĩ mũrwaru, twahoya nawe mwana arahona, ti tondũ wakwa na ti tondũ wa hinya wakwa niĩ mwene, no nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Koguo nĩ ngũkena nĩ tondũ wa kũigua mawĩra, mũndũ agakũhũrĩra thimũ agakwĩra ndirarĩ na wĩra, no rĩu ũmũthĩ Ngai nĩ ahete wĩra, na tũgacokia ngatho tondũ ũrĩa Ngai ekaga. Ngai nĩ arĩ matigari make na nĩ ekaga. Ngai, mũndũ ũrĩa ugaga Ngai ndekaga na ndahotaga nĩ mũndũ mũkĩgu, tondũ niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ahotaga na nĩ mwega na nĩ atũiguagĩra tha, na Ngai witũ nĩ atotaga gũtũcokanĩrĩria.
mĩeri ĩrathirĩte ndingĩrahotire kwaria Sara no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũkena nĩ tondũ Ngai nĩ arathiĩ atũhete hinya na agatũma ngoro citũ cigĩe na thayũ. Koguo nĩ ngwenda gũkwĩrĩra Ngai ũyũ onawe ũratwĩrorera kana gũcoka ũke ũtwĩrorere thutha-inĩ ũyũ, Ngai arokũhe mwĩhoko, Ngai arwerũhia kĩrĩkanĩro na Ngai arerũhia mwĩhoko thĩinĩ waku. Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi, na Ngai ũyũ nĩ mwega, reke njuge Ngai ũyũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ Ngai ũtatĩagĩra mũndũ maũthĩ. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Na rĩu ndĩrenda tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai briefly na nigetha tucoke tumenye uria mwathani ekuga. Na thengiũ roho wa Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ndĩrenda tũthome kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges. Judges nĩ ibuku rĩa thamaki, right? Thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges chapter number 16 verse number Judges nĩ thamaki. I believe. Atirĩrĩ bũrũri nĩa? Atirĩrĩ bũrũri nĩa? By the way, asa nĩyo Judges nĩ atirĩrĩ bũrũri. Athamaki nĩ kings. I'm right. Kĩu nĩ Gĩkũyũ. Sorry, atĩ nĩ atirĩrĩ bũrũri. Judges. Oh, Judges. Yes. Oh, by the way, njugaga Judges nĩ athamaki. Oh, Judges atirĩrĩ bũrũri. Oh, thank you so much. Ngai witũ nĩ mwega, nĩkĩo tũbataraga one another nĩ tondũ andũ erĩ nĩ makorektanaga. Koguo thengiũ nĩ tondũ wa kũnicorrect nĩgetha ndikae kũhĩtithia mũndũ. Atirĩrĩ bũrũri kana Judges. Judges chapter na tindigakorwo tio. Nĩyo. Okay. Nĩ njũĩ nĩ. Eke ndĩmiuge na Gĩthũngũ niĩ ndimiũĩ na Gĩkũyũ. Atirĩrĩ bũrũri. Eke ndĩmiuge na Gĩthũngũ niĩ ndimiũĩ na Gĩthũngũ na ndikwenda kũhĩtithia mũndũ tondũ ndiũĩ no nĩ ngũrora. In the book of Judges chapter number 16 verse number 21. In the book of Judges chapter number 16 verses number 21, the Bible says, then the Philistines seized him, gouged out his eyes, and took him down to Gaza, binding him with bronze shackles. They set him to grinding in the prison, but the hair on his head began to grow again after it had been shaven. Wow. Bwana asifiwe sana. Amen. Ithuothe nĩ tũĩ rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Samson na Delila. Na karũgano kau gothe tũtigũcoka gũgacokera tondũ nĩ harĩ kaũndũ ndĩrenda tũpick mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kwĩruta ũhoro wa maandĩko maya me thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges 16. Taito yakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai ũrĩa werũhagia mwĩhoko. Ngai ũrĩa werũhagia mwĩhoko nĩ tondũ ona tũngĩthinĩkanio mũno nĩ thũ, ũndũ ũmwe thũ icio citamenyaga nĩ atĩ njuĩrĩ cia mũtwe witũ no cirakũra. Na kĩrĩkanĩro gĩkauga mũthenya ũmwe Samson nĩ aikũrũkire Gaza na akĩona mũmaraya. Actually that is what the Bible says. Judges kĩanjĩrĩria hau chapter number 16. Samson nĩ aikũrũkire Gaza na akĩona mũmaraya na agĩthiĩ na makĩendana nake na finally matiaikarire na mũmaraya ũcio no nĩ macokire thutha-inĩ makĩendana na mũtumia wetagwo Delila. Na Delila nĩ ahũthĩkire mũno kũrehe Samson hakuhĩ nĩgetha Afilisti moke mamũrage. Nĩ tondũ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga Samson oragwo nĩ tondũ nĩ ahũranĩte mũno na ita rĩa Afilisti na nĩ amoragĩte marĩ andũ aingĩ mũno hĩndĩ ĩyo na nĩ marigagwo nĩ atĩa mangĩnyita mũndũ ũyũ tondũ mũndũ ũyũ arĩ na hinya mũingĩ mũno. Wambe ũririkane hĩndĩ ĩrĩa Samson aciarirwo ndenjirwo njuĩrĩ yake na mũndũ ũyũ ndaheirwo ndibei, na koguo mũndũ ũyũ athurirwo nĩ Ngai arĩ o nda ya nyina. Na mũthenya ũrĩa athire akĩhikania na akĩra aciari ake nĩ akwenda gũcarĩrio mũtumia ihinda rĩake rĩakinya rĩa kũgĩa mũtumia, mũndũ nĩ athire na agĩcari na akĩonera mũirĩtu na kĩrĩkanĩro kiuga mũirĩtu ũyũ arĩ mũirĩtu mũthaka
na rĩtwa rĩake rĩarĩ Delila. Na Delila nĩarigagwo kana nĩokire na akĩoywo nĩ ita rĩa Filisti. Na akĩrwo nĩtũkwenda kũmenya mũndũ ũyũ tondũ nĩtwendaga kwĩrĩhĩria nake. Nĩtũkwenda ũtwĩre kĩheo kĩrĩa ũngĩenda tũkũhe, no nawe ũtũrehere mũndũ ũyũ. Nĩtũkwenda gũkũhe kĩheo, no nakĩo kĩheo kĩu tũtigũkũhe o ũguo. Nĩtũkwenda ũtũrehere mũndũ ũyũ nĩgetha tũmũrage. Na nĩathaithire Samson mũno nĩgetha amwĩre hinya wake kũrĩa umaga. Nĩamũthaithire mũno Samson akamwĩra mũthenya ũmwe, hinya wakwa ũkoragwo kũna, ũngĩnjĩkona no gũthira hinya wakwa ũngĩthira. Na nĩngũgoca Ngai tondũ nĩamũtwarire ũguo na akĩmũtwara ũguo na kũhĩtũkĩra o hinya wa mũtumia ũrĩa ombĩtwo. Mũtumia ũcio nĩahotire kũigĩrĩra Samson ciero-inĩ ciake, na arĩkia kũmũigĩrĩra ciero-inĩ ciake akĩmũthaitha na akĩrĩra mũno na akĩmwĩra mwathi wakwa, njĩrĩra kũrĩa hinya waku ũkoragwo ongorwo nĩ ũnyendete. Na Samson nĩ tondũ maita maingĩ kana ũrĩa athuri mombĩtwo matiendaga kuona maithori ma atumia, nĩ matwaragwo na ihenya mũno nĩ maithori ma atumia. Samson akĩrĩra Delila kũrĩa hinya wake ũrĩ, na hĩndĩ ĩrĩa amwĩrĩire, ndikwenda gũthiĩ na mbere mũno na rũgano rũu na kũu mbere, no tũthiĩ twĩthomere. No hĩndĩ ĩrĩa amwĩrire kũrĩa hinya wake ũrĩ, no gwĩtana etanire na akĩmwenja njuĩrĩ yake. Na hĩndĩ ĩrĩa enjire njuĩrĩ yake, hinya wake no gũthira wathirire. Na nĩ ngũigua kĩeha kĩingĩ mũno tondũ maita maingĩ nĩtwĩciragia no tũtwaranĩte na Ngai na tũgakora tũtitwaranĩte nake. Kĩrĩkanĩro kĩrauga hĩndĩ ĩrĩa Samson enjirwo njuĩrĩ yake, hĩndĩ ĩrĩa Delila amwĩrire nao thũ ciaku nĩcio ici, okĩrire o ta mũtugo, no ndamenyaga atĩ Ngai nĩamũtigĩte. Okĩrire o ta ũrĩa amenyerete gũkĩra, agatemanga kana agatinangia mĩhĩndo ĩrĩa anyitĩtwo nayo. Mũthenya ũcio okĩrire o ta mũtugo ũrĩa amenyerete, na rĩrĩa okĩrire agĩkora atĩ Ngai nĩamũtigĩte, ndamenyaga nĩatigĩtwo nĩ Ngai. Na nĩkĩo arĩ ũru mũno mũthenya wa ũmũthĩ kũmenyera Ngai. Nĩ ũru mũno mũthikĩrĩria witũ kũmenyera Ngai. Ndũkanetĩkĩre gũkinya handũ mũmenyerane na Mwathani, atĩ Ngai ũrĩa ũgũteithagia mũmenyerane nake ũkauga ona ndeka mehia no ekũndeithia. Ngai witũ nĩathiaga na rĩmwe tũkaga kũmenya nĩathiĩte, no rĩmwe nĩtũkaga tũgakorwo nĩ maũndũ na tũkamenya Ngai nĩathiĩte. No tondũ Ngai nĩ wa tha nyingĩ, ũngĩmũkaĩra no mwĩte Ngai nĩaiguaga, ũngĩmũthaitha nĩagũthikagĩrĩria na agagũteithia. Na Samsoni agĩũkĩra o ta mũtugo, no ũndũ ũrĩa tamenyaga nĩ atĩ hinya wake nĩũthirire. Na hĩndĩ ĩrĩa akorirwo nĩ Afilisti, no kũmuoha mamuohire, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nao Afilisti makĩmuoha. Ketũthome hau igũrũ. He awoke from his sleep and thought, I will go out as before and shake myself free. But he did not know that the Lord had left him. Eciragia no gũkĩra o ta mũtugo, ndĩribaribe ũguo tondũ wa hinya ũrĩa ngoragwo naguo, no ndamenyaga atĩ Ngai nĩamũtigire. Nakĩo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere gũkwa atĩrĩrĩ, nao Afilisti makĩmũnyita, makĩmũruta maitho make, na makĩmuoha moko na magũrũ, na makĩmũtwara gĩthĩi-inĩ kĩa ngano nĩgetha amathĩagĩre ngano. Na nĩngũigua kĩeha kĩingĩ mũno nĩ tondũ andũ arĩa tũkoragwo twĩ hakuhĩ mũno nao nĩo matũtwaraga kũrĩa thũ citũ cingĩtuona. Mũndũ ũyũ arĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno nake tondũ arĩ mũrata wake na arĩ mũtumia wake, kana arĩ mũtumia ũrĩa we endete, no nĩwe wamũtwarire kũrĩ thũ ciake, o iria amwĩraga ndingĩenda gũkorwo ndĩ hakuhĩ nacio, ucio no ciamũtwarire. Na hĩndĩ ĩrĩa amũtwarĩire thũ ciake, Afilisti makĩruta mũndũ ũyũ maitho, makĩruta Samsoni maitho make, magĩcoka makĩmuoha magũrũ, makĩmũtwara gĩthĩi-inĩ kĩa ngano nĩgetha mathĩagĩre ngano. No nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe matamenyete, atĩ hĩndĩ ĩyo atwarwo gĩthĩi-inĩ kĩa ngano, njuĩrĩ ciake no cirakũra. Nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe thũ citũ itamenyaga, na nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe thũ citũ itataũkagwo, atĩ ona mangĩtũtwarĩrĩra ũru-inĩ, angĩkorwo mwaka ũcio ũrathirire nĩ ũratwarĩrĩirwo ũru-inĩ, angĩkorwo mwaka ũcio ũrathirire nĩ ũratwarĩrĩirwo thoni-inĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe thũ ciaku itamenyaga, atĩ Ngai mwarahũri wa wendo, atĩ Ngai mwarahũri wa mwĩhoko, atĩ Ngai mũkũria wa njuĩrĩ citũ no irĩmera rĩngĩ. Na tondũ nĩ tũyaine na Ngai-rĩ, ndarĩtĩkĩra gũtũtiga ũguo. Ngai
witũ nĩ mwĩhokeku na hĩndĩ ĩrĩa twamwĩta nĩ aiguaga. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga Samson akĩnyitwo moko na akĩnyitwo magũrũ akĩohwo na macegera agĩtwarwo gĩthĩ-inĩ akamathĩagĩre ngano na makamũnyũrũragia mũnwe ngano-inĩ na makamũthirĩkagia mũnwe ngano-inĩ. Nĩ ndĩciragia nĩ mamũragia atĩrĩrĩ, we ũiyũrĩtwo nĩ hinya-rĩ, kaĩ hinya waku wĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ? No nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe matamenyaga, matiamenyire kĩhumo kĩa hinya wake, o mamenyire atĩrĩrĩ, hinya wake ũkoragwo njuĩrĩ-inĩ ciake. No nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe mariganĩirwo, atĩ njuĩrĩ ciake no ciakũraga. Koguo gĩthĩ-inĩ kĩa ngano njuĩrĩ ĩgĩkũra, o ũrĩa njuĩrĩ yake ĩrakũra noguo hinya ũroka, o ũrĩa njuĩrĩ ciake irakũra-rĩ noguo hinya wake ũracokio. Na nĩ ngũgatha Ngai mũthenya ũmwe, nĩ tondũ Ngai witũ hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũyũ akũrire njuĩrĩ ciake ciathire na mbere na gũkũra, mũthenya ũmwe twaikũrũka hau kĩanda nĩ augire atĩrĩrĩ, ndwarai mũnyitithie pillars cia building ĩno, nĩ tondũ nĩ gwakinyire handũ ona rĩu matirenda mathĩre ngano, marenda kũmũtwara kĩhihĩro-inĩ kĩa ndibei nĩgetha manyue marĩo na nĩgetha amainĩre nyĩmbo cia kũmũkenia. No nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe matamenyaga, atĩ rwĩmbo rwa Ngai rũtinagĩrwo kombo-inĩ, atĩ rwĩmbo rwa Ngai rũtingĩkenia thũ citũ, atĩ rwĩmbo rwa Ngai tũtingĩruta igongona naruo, atĩ rwĩmbo rwa Ngai nĩ rwa Ngai witũ wiki, nĩ rwa Ngai witũ ĩiyũrĩtwo nĩ tha, atĩ rwĩmbo rwa Ngai tũtikũrũina na thũ citũ itigũkenerera rwĩmbo rwa Ngai. Ũndũ ũmwe matamenyaga nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa tũtũrĩtie arĩ o hamwe na ithuĩ, ona tũngĩkagerera mũkuru wĩna nduma ta ya gĩkuũ-rĩ, ithuĩ tũtigetigĩra, nĩ tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ. Ona tũngĩkagerera maĩ-inĩ tũtikarindanio tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ, tũngĩkagerera mwaki-inĩ mũhiũ-rĩ ithuĩ tũtikahĩa tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Glory be to the name of Jesus. Amen. Makĩnyita mũndũ ũyũ makĩmuoha na macegera na makĩmũtwara nĩgetha kamathĩre ngano, makĩmũingĩria wĩra-inĩ warĩ mũritũ mũno nginya rũrakari ndungata ya Ngai. No nĩ ndeciragia no arĩragĩra Ngai, akamwĩra Ngai wakwa ndirikana, na nĩ tondũ arĩ mwana wa kĩrĩkanĩro, akamwĩra Ngai ndũkandiganĩrie, ndũkareke Ngai thekererwo nĩ thũ, ndũkareke thũ ici ciĩgocithie na niĩ. Na o mũthenya-rĩ njuĩrĩ yake no gũkũra yakũraga, o mũthenya-rĩ njuĩrĩ yake no yakũraga, hinya wake no athiaga ũgĩcokaga. Ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ gũtira makania nĩ horĩ mũthenya ũyũ, gũtira makania thũ ciaku ikũbangĩire atĩa, gũtira makania kana kĩhiko gĩaku nĩ kũgwa kĩragwa. Ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, atĩ njuĩrĩ ya kĩhiko gĩaku no ĩrakũra rĩngĩ. Ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, atĩ njuĩrĩ ya biacara yaku no ĩrakũra rĩngĩ. Ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, atĩ njuĩrĩ cia maũndũ maku mega no cirakũra rĩngĩ. Ndũgũtũra hau ũhinyĩrĩirio, na Ngai ndekũreka thũ ciaku ciĩgocithie, na Ngai ndekũreka magũthekerere, nĩ tondũ nĩ ũkũgĩa na ũhotani gũkĩra ũrĩa wanagĩa naguo. Kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ hau kĩanda, nake makĩmũnyita afilisti magĩthondeka iruga rĩarĩ inene mũno, nao makĩnyua njohi makĩrĩo mũno na manyua ndibei marĩo-rĩ, makiuga nĩ tũgĩrĩrwo mũndũ ũrĩa nĩgetha oke atũkenie, nĩ tũgĩrĩrwo mũndũ ũrĩa nĩgetha oke atũkenie. No nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe matamenyaga, atĩ njuĩrĩ yake kũrĩa gĩthĩ-inĩ kĩa ngano no gũkũra yakũraga. Nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe thũ ciaku itamenyaga, atĩ ona wĩ mathĩna-inĩ marĩa ũkoragwo namo ũkoragwo na Ngai ũrĩa ũgũteithagia. Ona ũkĩgerera mĩkuru ĩndumata ya gĩkuũ, ona mĩkuru-inĩ ĩyo no ya Ngai, koguo ũkoragwo na Ngai ũrĩa ũgũteithagia. Na kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mamuonire, nĩ tondũ nĩ marĩirwo nĩ njohi, nĩ magathĩrĩirie Ngai icio ciao, makĩgathĩrĩria Ngai ciao mũno, na makĩnyũrũria ndungata ya Ngai mũno. No nake Samson tondũ nĩoĩ Ngai wake, erire kamwana karĩa kamũtongoragia, nyitithia tu pillars cia building ĩno, nyitithia tu ũreke ndĩnyitĩrĩre,
na nĩngũkenio nĩ Ngai ũrĩa warahũraga mwĩhoko, nĩngũkenio nĩ Ngai ũrĩa ũtũheaga hinya rĩngĩ, nĩngũkenio nĩ Ngai ũrĩa ũtaroraga ira ritũ, nĩngũkenio nĩ Ngai ũrĩa ũtaroraga maũndũ marĩa tũgereire, nĩngũkenio nĩ Ngai ũrĩa ũtaroraga gĩthomo gitũ, nĩngũkenio nĩ Ngai ũrĩa tũthuragĩra njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra, nĩngũkenio nĩ Ngai ũyũ ũturaga njĩra iria-inĩ, nĩngũkenio nĩ Ngai ũrĩa ũtuthũraga maĩ werũ-inĩ, nĩngũkenio nĩ Ngai ũyũ ũkoragwo Ngai mũnene. Nako kamwana rĩrĩa kamũnyitithirie pirasi cia nyũmba erire Ngai wa Isiraeli ndagũthaitha he hinya ihinda rĩngĩ tu rĩmwe, o ihinda rĩngĩ tu rĩmwe Ngai wa muoyo ũreke Ngai wa Isiraeli ngwe hamwe na thũ ici, o ihinda rĩngĩ rĩmwe tu Mwathani ũreke ndĩgĩre na ũhotani. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Thũ ciaku itiũĩ atĩ Ngai ũrĩa mũthiaga nake nĩ Ngai mwĩhokeku, na njuĩrĩ cia mũtwe waku no irakũra rĩngĩ. Thũ ciaku itiũĩ kĩhumo kĩa hinya waku, no kuona monaga mũgĩtwarana hamwe nao, no kuona monaga we nĩ waharire ũgĩthira, no kuona monaga kĩhiko gĩaku nĩ gĩathira, no matiũĩ kĩhumo gĩakĩo nĩ kĩ, no matiũĩ ciana ciaku kĩhumo gĩacio nĩ kĩrĩkũ, matiũĩ nĩ wathire maru-inĩ ũkĩhoya Ngai, matiũĩ kũrĩa ũrutaga hinya waku. Ngoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ndũkanoge nĩ maũndũ marĩa ũragerera, kwahoteka gũkorwo nĩ ũragerera mbara-inĩ nditũ mũno, kwahoteka gũkorwo nĩ ũraconorithirio mwaka ũcio ũrathirire, kwahoteka gũkorwo nĩ ũratunyirwo mwaka ũcio ũrathirire, kwahoteka gũkorwo ndũnakinya harĩa ũrendaga gũkinya, kwahoteka gũkorwo ndũnakinya ikĩro ciaku itinakinyanĩra, kwahoteka gũkorwo ona ndũnakinya harĩa wĩriragĩria gũkinya, no nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe thũ ciaku citoĩ atĩ njuĩrĩ cia mũtwe waku no cirakũra rĩngĩ. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Njuĩrĩ cia mũtwe waku nĩ cirakũra rĩngĩ, njuĩrĩ cia mũtwe waku no irĩkũra rĩngĩ, ona wĩ kũu kĩherithanio-inĩ, ona wĩ kũu kĩhuhũkanio-inĩ kĩu-rĩ, njuĩrĩ cia mũtwe waku no cirakũra rĩngĩ, njuĩrĩ cia biacara yaku we ndũgũthira, we ndũkũinũka, we ndũkũhara, we ndũgũtahwo, tondũ njuĩrĩ cia mũtwe waku-rĩ no cirakũra rĩngĩ. Ngai ũrĩa mũkũria wa njuĩrĩ-rĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ arokũria njuĩrĩ ciaku, nĩ tondũ matiũĩ kũrĩa ũrutaga hinya waku. Amwe maugaga ũrutaga hinya kũndũ gũtiganĩte, no we angĩkorwo nĩ ũĩ Ngai ũrĩa ũtungatagĩra, we nĩ kũrĩa warutire ministry yaku, rũgama o ũguo tu, nĩ tondũ njuĩrĩ ciaku no irĩkũra rĩngĩ, nĩ tondũ so cia hinya waku-rĩ Ngai no arĩgũcokeria rĩngĩ. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Arĩ gĩthĩ-inĩ kĩa ngano njuĩrĩ cia mũtwe wake no ciakũraga rĩngĩ. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrĩheo ũgoci. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩngũgoca Ngai nĩ tondũ wa mawĩko make. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩngũgoca Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nake Samsoni hĩndĩ ĩyo akĩgĩa na ũhotani warĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wothe agĩte hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Samsoni akĩgĩa na ũhotani warĩ mũnene gũkĩra ũrĩa agĩte naguo mbere ĩyo, ona hĩndĩ ĩrĩa arĩ na maitho na hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkwĩrĩra 2022 is the year of your victory. You will not be defeated again. They have defeated you many times. They have taken your position many times. They have taken your place many times. They have embarrassed you many times. They have spoken against you many times. They have taken your place many times. They have mocked your God many times. They have mocked your children many times. They have disagreed with your opinions many times. But this year I come to tell you, it is the year of double honor. Amen. Ngai nĩ aroka gũgwĩka wega. Ngai nĩ aroka gũgũtũrĩria kĩrathimo gĩaku, nĩ tondũ njuĩrĩ cia mũtwe waku no cirakũra. Njuĩrĩ cia mũtwe waku-rĩ no cirakũra rĩngĩ. Ngai ndekũreka ũconoke, Ngai ndekũreka ũthinĩkane, Ngai ndekũreka wone ũũru, Ngai ndekũreka ũhuke, Ngai ndekũreka ũthekererwo nĩ thũ rĩngĩ, nĩ tondũ Ngai wa mwene hinya waku-rĩ, Ngai ũrĩa ũragĩra kũrĩ we, Ngai ũrĩa wĩtaga ũkamwĩra baba njiguĩra tha mbara ĩno nĩ neneire mũno, ũkamwĩra baba ndirikana kũnyũrũria gũkũ nĩ kũingĩire mũno. One more chance, dear Father. Amen. One more time, dear Lord. Amen. You should have kũreka ũthekererwo nĩ thũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
tondu njuire cia mutwe wake no ciakuraga nginya githii-ini kia ngano. Amen. You might be there and you're going through a lot in your life. Nginya ugakinyira kuria Ngai kawiku. Nginya ugakinyira kuria Mwathani kawathire. But I come to tell you today, ati Ngai ndathiete aikarite gĩtĩ-inĩ gĩake kia unene. Na nĩ akũĩ na marĩtwa maku. Na Ngai ndekũreka ũconoke. Samson agĩthĩa gĩthĩ-inĩ kia ngano. Ohetwo moko na magũrũ. Na akarutwo nginya maitho make. Erire Ngai, one more time, dear Father, and my life will never be the same again. Amen. I come to tell you today, I come to encourage someone who might be so down, who might be so desperate. Rarigwo nginya nĩ kũgũthiĩ nĩ atĩ ũkwambĩrĩria. I come to tell you today, atĩ ndũkae gwĩtigĩra nĩ tondũ njuĩrĩ cia mũtwe waku no irĩkũra rĩngĩ. Amen. Ngai ũrĩa mũtwaranaga nake, Ngai ũrĩa wananyũrũrio nĩ tondũ wake, Ngai ũrĩa wanarĩrĩrwo nĩ tondũ wake, no arĩtũma kũgĩa na ũtiganu rĩngĩ. Amen. In the name of Jesus. Amen. Njuĩrĩ cia mũtwe wake no ciakũrire rĩngĩ. Na akĩra Ngai, one more time, dear Father, ndĩhotanĩre kũrĩ thũ ici ciakwa. One more time, dear Father, ndĩhotanĩre kũrĩ thũ ici ciakwa. O ihinda rĩngĩ rĩmwe tu Ngai, ndĩhotanĩre kũrĩ thũ ici ciakwa. No kũhoteke hihi nĩ ũhoteketwo mũno mbarĩ ciothe. Ũkahetekwo ndũramenya nĩ atĩa ũgwĩka. Ũkanyararwo mũno nginya nĩ arĩa mũciaranĩirwo. Makaria mũno igũrũ rĩaku. Makaria mũno we nĩ wathirire. Arata aku makanyitana tũkundi. Makaria mũno we nĩ wathirire. Magagũthinĩkania mũno. Magakwagĩra handũ. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, matiũĩ hinya waku kũrĩa ũrutaga, na matiũĩ Ngai waku ũhoti wake. Ngai ũrĩa warahũraga mwĩhoko ndekũreka ũkue. Ngai ũrĩa warahũraga mwĩhoko ndekũreka ũthire. Ngai ũrĩa warahũraga mwĩhoko nĩegũkũnyitĩrĩra rĩngĩ. Ngai ũrĩa warahũraga mwĩhoko nĩekũrega nawe. Ngai ũrĩa warahũraga mwĩhoko nĩegũgũteithia gwĩ thũ ciaku. Ngai ũrĩa warahũraga mwĩhoko nĩekuga atĩrĩrĩ, ũũ nĩ wakwa nĩ niĩ ndwaranaga nawe. Waremwo nĩ gũthiĩ Ngai agakuoya na igũrũ. Waremwo nĩ kwĩhanda Ngai agakũnyitĩrĩra. Waremwo nĩ gwĩtiria maũru Ngai akarega nawe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nacio njuĩrĩ cia mũtũrĩre waku no cirĩkũra rĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, njuĩrĩ cia mũtwe wa Samson cigũkũra ihinda rĩngĩ rĩmwe. Nake akiuga atĩrĩrĩ, one more time, dear Father, ndũkareke thekererwo nĩ thũ ciakwa. One more time, ndũkareke nyine rwĩmbo ruogoci mbere ya thũ ciakwa. One more time, dear Father, ndũkareke arĩa matũthũire megocithie na ithuĩ. One more time, dear Lord, ndũkareke arĩa matũthũire rĩtwa ritũ rĩikare kanua-inĩ kao. One more time, dear Father, tũhe ũhotani. One more time, tũthakarie Ngai. One more time, tũrũĩre mbara. One more time, tũmũrĩkĩre Ngai. One more time, one more time, one more time, dear Lord. One more time, tũtuĩke rĩa wenda tũtuĩke Mwathani. In the name of Jesus. One more time, akĩra Ngai, o ihinda rĩngĩ rĩmwe tu Ngai, nĩgetha thũ ciakwa itigathekerere. And I bless the name of the Lord, tondũ Ngai nĩ aiguaga. Arĩa othe matwaranaga na Ngai, arĩa othe moyaine na Ngai wao, nĩ amerũhagĩria hinya o mũthenya o mũthenya. One more time, nĩ amaheaga ũtugi wake. One more time, nĩ amonagia tha ciake. One more time, nĩ amanyitagĩrĩra. Ndoka kũhe mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ona ũngĩkorwo kinyĩte mũico, one more time, Ngai nĩ egũkũhe ũtugi wake. One more time, Ngai nĩ egũkũthakaria rĩngĩ. One more time, Ngai nĩ egũkũhe ũtugi wake. One more time, Ngai nĩ egũkũnyitĩrĩra. One more time is all what you need. In the name of Jesus. One more time, kũgĩe na ũtiganu. One more time, thũ ciaku ciũranie, ũyũ nowe. One more time. Ngai arogũteithia, Ngai arokũhe kĩrĩa wĩrirĩte. Ngai arogũteithia, Ngai arogũtuga na ũtugi wake wa magegania, na ndakareke thũ ciaku igũthekerere. Ndakareke ciuge nĩ athire agĩgũtiga. One more time, dear Father. One more time, Jesus. Ndũkareke Ngai thũ citũ ciuge nĩ wathire ũgĩtũtiga. One more time. In the name of Jesus. One more time. Samson agĩka maũndũ marĩ manene na mamagegania, na akĩũraga thũ nyingĩ mũno cia Filisti gũkĩra ũrĩa amoragĩte
hindi ria ri na maitho na hindi ria ri muoyo. One more time makes a difference in our lives. O ihinda ringi rimwe tu ni kugiaga na utiganu. Ngai arotuma kugia na utiganu thiini wa muturire waku. Ngai arotuma kugia na utiganu ni tondu tu wa kumwihoka. Ngai arotuma kugia na utiganu. Ngai arotuma andu mamenye ati we ni umutungatagira. Ngai arotuma andu mamenye ni umuriragira. Ngai arotuma thu ciaku ciage undu wa kuga arweheria ritwa riaku thiini wa tunua twa thu ciaku. Thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru nikio twahoya. Ni tugucokeria ngatho muno Jesu muru wa Ngai. Ni tondu wa gutuhe kiugo giaku hwaini wa umuthi. Thengio ni guturirikania ati o ihinda ringi rimwe tu muturire witu no ucenjie. O twakwihoka ihinda ringi rimwe tu Ngai no tuhe victory ya muturire witu. Mwathani kwahoteka gukorwo ni tuguraritio muno kahinda kau karari na hau mbere. Kwahoteka gukorwo ni twagite muno Ngai kahinda kau karari hau mbere. No mwaka uyu Ngai wa Israeli ni mwaka waku wa gutuhe connection, wa gutuheithia gitio, wa gutuhe riri, wa gututeithia, wa gutuonereria njira, wa gututeithia nginya kurekia aria tutagirwo ni gukorwo tugitwarana nao, wa gutuma nginya tumenye thu citu, wa gutuhe discerning spirit dear Father, etha tumenye nginya thu citu ni iriku tutwaranaga nacio. Wa Father ndukareke tuthinikanio ni thu. Ni twagutia Ngai, ni twakwenda wewe Ngai muthemba uria mwega na gutire Ngai uhana tawe. Aina wa umothe teithia muthikiriria uyu. Aina wa umothe teithia mwiroreri uyu. One more time dear Father, ndukareke Ngai wa Israeli mundu uyu rugano rwake ruthire rwe rwa kuhotwo. Ndukareke mundu uyu rugano rwake ruthire rwe rwa kuhinyiririka. Ndukareke rugano rwake Ngai ruthire rwe rwa kirumi. Ndukareke rugano rwake ruthire rwe rwa maritwa maria twetagwo ni thu citu. Ndukareke Mwathani rugano rwake ruthire rutari na mwihoko. Twarahurire mwihoko ni twaguthaitha. This year we are going to walk with you dear Father. This year we are going to walk with your anointing. We are going to walk dear Father with you in the name of Jesus. Ni twagutea Ngai na twakwambararia na twauga ni wega na twauga gutire Ngai ungi ohana tawe. Ritwa riaku rirogocwo na rirotio. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit we pray. Amen. Amen and amen. Ngai twakurathime ni tondu wa gutuikaria na ni tondu wa gutwirorera. Tabarira itagwo mwihoko nguraro-ini yukaga o muthenya wa Monday thaa 2 nginya thaa 3 na muthenya wa Thursday kuma thaa 1 nginya kuma thaa 2 nginya thaa 3 cia utuko. Na nie ngakurehera njitagwo Catherine Jerry kana Kate Jijo. Oguo niguo andu aingi manjui. Thie tu utuhe kiheo gia gutu subscribe na thini wa YouTube channel itu. Share this video to a friend and let them know ati ni kuri na mwihoko na Ngai ni kwarahura mwihoko na gutire mundu ono mwe ukurikia rugano rwake rwa thoni. Gutire mundu ukurikia rugano rwake rwa kunyararwo. In the name of Jesus Christ, subscribe to our YouTube channel, Kate Jijo Official. It is my Facebook page. It is my Facebook. We can interact. It is my Instagram. We can interact there, and God is going to bless us. Thank you. Ngai witu amurathime. Sara iradoya kwa heri. Ndero ndimwire kwa heri. Na kamwire ndimwirite kwa heri. Mu comment hau thi mutwire horo wa atiriri bururi. Actually, tumenya kana ni atiriri bururi. Atiriri bururi kaneo. Kane athamaki. Yes. Kiti we urauga atia? Urauga atia? Ni ndinauga njugire na githungu ndauga ibuku ria judges. Aya, riu mutwire kana atiriri bururi niyo judges? Yes. Na athamaki kana niyo? Yes. Nigetha tutikahitithie mundu na ni njui Ngai ni gutuiguira kana. Na riu mwakirikia gwika uguo muthie kwa YouTube channel yakwa itagwo Kwiaria Show na ni mugukora kungiaria. Riu guku ni kitu uraria ni ngakira no ngauga amen. Yes. Na mwathi kuria ni mugukora ni ndirakiaria na mutuhe kiheo kiu gia subscribe. Please subscribe to our YouTube channel na ni tugucokia ngatho muno. Ni twakena muno ni ndu wa kunyitanira hamwe na ithuĩ na Ngai wa amurathime na mwike wega. Yes. Amen. Thank you so much. Ngai witu amurathime. Tabarira iria turehaga ciothe no cia kuhe andu mwihoko. Yes. Amwe aitu korwo ti mwihoko Ngai atwarahurire
tũngĩrĩa gũthira tũngĩathirire tene no tondũ wa Ngai gũtũiguĩra tha agatwara hũrĩra mwĩhoko nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna hinya na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩkeno na twĩna confidence kwĩrĩra mũndũ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai ũkaga akahe mũndũ mwĩhoko nĩ kũrĩ Ngai ũkaga akahonia nguraro cia mũndũ nĩ kũrĩ Ngai ũkaga koguo tabarĩra iria tũrehaga no cia kũhe mũndũ mwĩhoko tondũ nĩ tũramenya andũ aingĩ mũno nĩ makuĩte ngoro nĩ maũndũ marĩa magereire nĩ matihĩtio mũno nĩ andũ arĩa hakuhĩ nao nĩ matihĩtio na magaturio ngoro nĩ andũ arĩa nginya maciaranĩirwo nao nĩ matihĩtio nginya nĩ aciari nĩ matihĩtio nĩ athuri ao nĩ matihĩtio nĩ atumia ao no nĩ kũrĩ na mwĩhoko gatagatĩ-inĩ ga gĩthigithanio kĩu gĩothe nĩ kũrĩ na mwĩhoko tamaka nĩ kũrĩ na mwĩhoko ndũgetĩkĩre gũkwĩra hau ndũgetĩkĩre gũthira ndũgetĩkĩre rũgano rwaku rũthire rũkĩragwo atĩ nĩ gũkua wakuire ũkĩũraga ndũgetĩkĩre rũgano rwaku rũthire ũgĩtuĩkaga atĩ we rĩu nĩ wathĩnire rega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu one more time ndũgetĩkĩre rũgano rwaku rũthire rwĩ rwa kũnyararwo ndũgetĩkĩre rũgano rwaku rũthire ta mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko na tondũ nĩ ũĩ Ngai one more time God is going to raise you up. Amen. In the name of Jesus. Ngai witũ amũrathime. Let's meet here again on Monday at the same time 8 p.m. to 9 p.m. Tabarĩra ĩtagwo mwĩhoko nguraro-inĩ. Ngai witũ amũrathime. Shalom, shalom. See you on Monday the same time. Share this video to your friends. Talk to them about this video. We will be coming every Monday and every Thursday. Just to give hope to someone who feels that now I'm feeling I'm at my end. Nĩndaigua nĩthirire na nĩnginyire mũico no ndũgũkinya mũico because one more time God is doing a new thing in your life. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen.